Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Junet arateta atĩ mũnini wa president ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 150 gwĩka kambĩini ciake. Aroiga kĩgĩna kĩu kĩrutĩtwo mbeca-inĩ iria wabici yake ĩheagwo irĩ cia magongona ma ageni. Hamwe na mangĩ, Junet arauga Ruto arahũthĩra ngari cia thirikari gwĩka kambĩini ihenya-inĩ rĩa gũkorwo agĩciĩhũthĩra mawĩra-inĩ ma mũingĩ. Hamwe na aruti ya wĩra thirikari arĩa Junet augĩte marekĩra Ruto kambĩini nĩ Davis Chiltil, Emmanuel Talam, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mohoro, David Mũgonyi na Mũnyũri Mbũkũ, arĩa othe marutaga wĩra wa ũtambia wa mohoro. Orĩte komishoni ya ithurano yũrie Ruto atige gwĩkĩra mĩcemanio yake ũteti thingira-inĩ wa mũnini wa president, akoria thirikari ĩrũgamie kũheana kĩgĩna kĩa magongona ma ageni kũrĩ wabici ya mũnini wa president. Aruti a wĩra a thirikari matige gwĩkĩra Ruto kambĩini kana moerwo ikinya rĩa kĩwatho rĩgiĩ gwĩka kambĩini cia mwahũ wa UDA. Mũthia, Junet orĩtie komishoni ĩno ya ithurano kũrũgamia ũhũthĩri wa ngari cia thirikari, na wakorwo ti ũguo, Ruto arũgamĩrĩre mĩbango yake ya kambĩini we kĩũmbe, no ti kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ. Mateta maya ma Junet mokĩte o rĩrĩ nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Veronica Maina andĩkĩte marũa akĩũria ũthuthuria wĩkwo kuumana na gĩcanjama kĩa mũthenya wa kiumia rĩrĩa kambĩini cia Ruto kĩharo-inĩ kĩa Jakaranda kaunti ya Nairobi ciatharariria thutha wa arũmĩrĩri ake na arĩa a Raila Odinga gũkanĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.